Asante sana. Andũ amwe no marakĩaria makoiga mũtongoria nĩ onanĩtie nĩarenda gũthiĩ na mbere na gũtongoria kĩama kĩa Jubilee. Andũ amwe magagĩciria hihi kaũndũ gaka ka mũtongoria gũkorwo no egũtongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ ta mũtongoria gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ maũndũ-inĩ ma gĩũteti, ona hihi kana gũkorwo arĩ maũndũ-inĩ hakuhĩ na hinya wa gĩthirikari. Ndiũĩ ũngiuga atĩa kũrĩ andũ arĩa marauga kaũndũ ta kau? Gũkorwo ũtongoria wa kĩama na ũtongoria wa bũrũri ta president nĩ maũndũ merĩ different. Tondũ kwĩna ciama nyingĩ ciĩna party leaders. Mahĩtia make ma gũkorwo party leader rĩ, niĩ ndiramona. Nĩyo ti kuga atĩ gũkorwo party leader nĩ atuĩka president. Ĩ tondũ tũtĩ akiuga kĩama kĩa Jubilee no nginya nĩkĩo kĩrĩ na president. Arathiĩ arĩ o party leader na athiĩ arĩ party leader wa kĩama kĩrĩa nĩwe genesis yakĩo. Tũngĩkĩmũruta nĩkĩ na ithuĩ tũtirĩ tũranogio nĩ ũciama nĩ cibu wake. Koguo nĩ tũramũnga mũkono na ndakatukanio atĩ ni uthamaki arenda rĩa keri no kĩama gĩake arenda kũrũgamia nĩ arĩkĩhera kĩama gĩkĩgwe na tũti mũrutĩte. Matanya ma mũthenya wa ũmũthĩ, hihi andũ nĩ marerĩgĩrĩra president hamwe na maũndũ mangĩ nĩ egũkorwo agĩtuonia kamwerekera? No president nĩ akoretwo agĩtuonia na tohints tũkona mwerekera nĩ kũrĩa kwa mũngano-inĩ wa Azimio, na hihi ona presidential candidate nĩ Raila Odinga. Raila Odinga gwatuĩka ndangĩnyitwo mbaru gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ wona ũndũ ũyũ ũcenjetie kana no ũcenjie? Ũndũ ũcio no ũcenjie na nĩ ũcenjetie. Na Raila Odinga nĩ atembete kĩrĩma na akambia gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma, na tugaga mũnene witũ wa bũrũri rĩ, ũrĩa twathurire rĩ, ĩngĩgĩthura ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki, angĩtuonereria njĩra ĩyo ĩyo nĩyo tũrorete na nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte na agetĩkĩrĩka, na nĩ tũĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Andũ aitũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ maroraga na nĩ marorete na makona itũmi fulani cia kũnyita mũthuri ũcio guoko nĩguo tũthiĩ na ũtongoria ũcio. Kũrĩ andũ maroiga nĩ kwagwetetwo kamũgweto yangu kumi yake kumi. Ndina ona niĩ no kũigua njiguaga. Okay. Nĩ njiguaga ikĩrwo nĩ kwagwetetwo. Ndirĩ witness. Okay. Ndirĩ witness wa magwetere no mũhuhuo na niĩ njiguaga. Okay. Ũkwenda kwĩra andũ atĩ athikĩrĩria aitũ, andũ aya matũthikĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gũkũ nĩ kũndũ gũgwetwo na ũteti mũingĩ mũno na tũkonekana nginya kaĩ tũgayũkanĩte? Ingĩenda kwĩra andũ a Mount Kenya. Yes. Atĩ ithuĩ Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrĩ numbers iria nyingĩ mũno. Ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ, nĩ tũrĩ andũ twaikirio region ĩrutaga wĩra. Kũrĩ regions ingĩ hihi monaga ũmatho wao na njĩra ingĩ. No ithuĩ tũrĩ andũ a kũhinyĩrĩrĩka na gũthiĩ na tũtheci na kũruta wĩra mũgũnda na hinya na gũthiĩ tũbiacara, na andũ aitũ nĩ marutĩte wĩra hingĩ ona magakorwo na mabiacara manene, na nĩ tũkenagĩra nginya itonga citũ iria Ngai abararĩtie. Tondũ itonga icio rĩ, nĩcio icokaga ikoya arĩa mena gũkũ thĩ, ciagĩa kambuni makandĩka arĩa me gũkũ thĩ. Life ĩgaingĩra na atĩa? Itonga iria tũrathimĩte na njĩra icio. Koguo ngauga atĩa? Andũ a Mount Kenya nĩ ihinda rĩa kũnyitana, rĩa gũtĩa ũcio mũrathime, tondũ nĩho we ũrĩa ũraumũkanĩra ũkarathimĩke. No tũtige kuga atĩrĩrĩ, dynasty kũgayanio, nĩ tũkorwo twĩ kĩmwe tondũ Ngai ĩyo nĩyo set up yake. Ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩteithania, ũrĩa wathiĩ mbere akanyita yake, ũrĩa wamũkĩrĩrwo nĩ kambuni, tondũ kambuni cingĩkĩhingwo twaũra itonga rĩ, tũkandĩkwo kũ? Ta njĩra tũkandĩkwo kũ? Ũmũthĩ twĩ haha Media Max. Media Max tũngĩũraga twakĩruta kũ rũciũ, na nĩkuo tũrarĩa. Koguo tũrenda twendane, ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtarĩ, tũinuane. Na ũrĩa ingiuga atĩrĩ, rĩu nĩ tũikare tũririkanĩte ũrĩa wĩ thĩ, tũgaikara tũkĩmũinuaga, tũkĩinuanagĩra ũtũũro witũ twĩ hamwe. Mount Kenya kũnyitana nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ingiuga na kũhe Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩo. Koguo we nĩ ũratanya na nĩ ũrehoka atĩ maũndũ marĩa mekwario haha nĩ megũcoka kũiyũkio nĩ andũ othe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya? Nĩ mekũiyũkio. Nĩ ihinda na matiagaga gwathĩka. Mahota watua gũkorwo wanaigua haha na harĩa, tondũ nĩ Panganga Mũgĩkũyũ agũrirwo nũ na nĩ ũĩ kwao. Asante sana Deputy Governor. Thengiũ nĩ kuoya kanya gaka tũkorwo tũkĩaranĩria. Hihi kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria, no ũkerĩrie mũndũ mũikari wa Mount Kenya, mũikari wa Kiambu, mũikari wa Kiambu ndamũgeithia, mũikari wa Mount Kenya na andũ arĩa othe marathiĩ ithurano rĩ, tũgĩthiĩ ithurano ciothe city ciothe rĩ, ndamũthaitha andũ nĩ marore mũndũ na marore mĩrutĩre ya wĩra, ũgima wa mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra
fururi nigetha anyitirira fururi okoro ni MC anyitirira itura riake mundu ngiruta wira MP anyitirira itura riake uri ungi ciothe igathi nyitanite tutikagiage no ndu wa ku blame hari aiguru no we ndu ngiyo president ukiruta wira wa MCA kana ukiruta wira wa MP kugwa ndu ni athuru andu a wira regardless ya ciama andu makurora nigetha thirikari ikuru is strong na andu matuike a gutuka asante sana ketukore kereria nigetha wigire kuria mushemanio ine na thengiro ndu wa gutwariria asante Asante sana, thank you mono. Eno na mitabaya kama MFM ndirikane turakumemerekeri imwe kwemwe. Kuma gukusaga na state ronyeto ko tugithie na mbere na kurekereria meario ito na wakiri munyui. DJ J abo tulegeje rugoro hanini.